Mũthenya wa rũciũ nĩguo ũrĩa warĩ ngavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu akamenya kana nĩ ekũhorio cũrũ njera thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũhũthĩra wabici ũrĩa gũtagĩrĩire kũheana kandarathi cia thirikari kũrĩ kambuni cia thiriti yake na njĩra ya ngungo na thutha ũcio agacoka kwamũkĩra gĩtuĩku kambuni icio ciarĩhwo nĩ thirikari yake. We'll reconvene tomorrow for the sentencing at 10:30. Accused person will be remanded in custody. I will not make a disclosure on where they'll be remanded for reasons that I've discussed with counsels as well as the prosecution counsel. Waititũ na mũtumia wake Susan Wangari maragũmĩirwo nĩ cira wa ngukumio ya ciringi mirioni 588 ĩgĩkuruhanio na kandarathi ya waki wa barabara ĩrĩa yahetwo kambuni ya Testimony Enterprises. I found the defense to be self-incriminating, bearing admission that Benvenue Delta Hotel, a business name, co-owned by the governor and his wife, was directly trading with the Testimony Enterprise Limited by supplying oil, petroleum products, and offering conference and catering services. Indeed, by this admission, and considering that Benvenue Delta Hotel is a business name, then the governor was directly trading with county government. Kũringana na mũcirithania Thomas Nzioki, mwena wa thitango nĩ ũratemanirie wĩira wa kũigana kuonania ũrĩa Waititũ na mũtumia wake mamũkĩrire gĩtuĩku gĩa ciringi mirioni 25,600 kuma kũrĩ kambuni ya Testimony Enterprises thutha wayo kũrĩhwo nĩ thirikari ya Kiambu. Rĩu mũthenya wa rũciũ nĩguo Waititũ na mũtumia wake hamwe na arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo magatuĩrwo gũkũ mwena wa thitango ũkĩendekithia thengia ya gũkundĩkwo kĩoho njera Waititũ agirio gũkahũrana gĩturwa o gĩothe kĩa ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. And we'll be praying for the court to apply section 64 of ASECA, which disqualifies any person convicted of a corruption or economic offense from being elected or appointed as a public officer for 10 years after conviction. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.